Kaingĩ rĩrĩa mũndũ egũthiĩ na njĩra angĩona mũtharaba igũrũ wa nyũmba amenyaga ĩyo nĩ kanitha kana ũngano wa etĩkia ya ndini ya Ũkristiano. Ũhũthĩri wa mũtharaba wambĩrĩirie mĩaka ya gatene. Fatĩrĩ wa kanitha wa Gatoreki mwena wa Gĩkambura nĩwe Vincent Kamiri agĩtarĩria makĩria. Mĩaka 1754 mbere ya Kristo mũndũ ũngĩehirie ehie piũ ambagwo mũtharaba-inĩ. Ũndũ ũcio naguo ũcoke ũyũ nĩ Phoenicians, Carthaginians, Roma, na Roma nĩkĩo ona Pilate atuĩrĩire Yesu gũkua igũrũ rĩa mũtharaba. Na kumagia hĩndĩ ĩyo mũtharaba ũkĩiyũkio nĩ Akristiano ũrĩ ta rũri rwa kũmohithania na mũkũri Jesu Kristo ũcio wambirwo. Ũkona mũtharaba kanitha-inĩ igũrũ, ũkona andũ meyohete mũtharaba kana njĩra ya mũtharaba. Ona gũtuĩka mũtharaba ũrĩa ũĩkaine kũrĩ aingĩ nĩ mũtharaba ũrĩa ũtariĩ ta rũri rwa kuonganĩrĩria, mũhunjia Reuben Kĩrago wa kanitha wa AIC nĩ aratũtarĩria mĩthemba ĩtiganĩte ya mĩtharaba. Kũrĩ mũtharaba ũhiana wĩna mĩtĩ ĩrĩ ĩiganaine agũikũrũka na ũkĩranĩtie na he ũrĩa watũmĩkaga, na nĩ kũrĩ mũtharaba ũngĩ mũtĩ ũyũ wa gũkĩrania wĩ igũrũ mũno he ũrĩa watũmĩkaga. Kanitha wa AIPCA nĩguo idi ũkoragwo ũhĩmbĩirie mũtharaba ũyũ wa mwanya ũkĩoneka ũrĩ na ngũrani na kanitha ingĩ. Mũtharaba witũ ũngĩrora ũrĩa ũhana nĩ ũrĩ na mĩthia mũgwanja. Pati icio mũgwanja ironania ciugo mũgwanja iria Jesu aririe mũtharaba-inĩ, na ciugo icio nĩcio citũmaga ithuĩ twĩtĩkie ta Kristiano ũhoro wa gwĩtĩkia ũtũũro witũ hĩndĩ ĩrĩa twĩ gũkũ thĩ na ũtũũro ũrĩa tũhoyaga ũrĩa twĩtĩkĩtie ũrĩa tũgatũũra twarĩkia kuma mwĩrĩ ũyũ. Makanitha maingĩ ũmũthĩ mahũthagĩra mĩtharaba na njĩra ĩtiganĩte gũtabania magongona ona mitha kũringana na wĩtĩkio na mũthingi wa kanitha wao. Na mũtharaba tũkuaga rĩrĩa wĩna mathĩna, maruo, ona okorwo no ndwari. Hĩndĩ tuona mũtharaba ithuĩ nĩ tuonaga wĩra ũcio wa gũkũũrwo kwa mũndũ kuma mehia-inĩ na agacoka agatuĩka mũndũ ũtarĩ ngombo agathiĩ wĩra-inĩ wake. Ona o etĩkia marĩ na ũtaũku na ũguũrio wa mũtharaba ta mwĩgitio wa hakuhĩ kĩonereria kĩa ngwatanĩro yao na Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũndeithagia kũmenya atĩ nĩ harĩ igongona Ngai andutĩire na nĩ harĩ igongona Ngai arutĩire Akristiano nĩgetha matuĩke a kũrũgama, na ngamenya kũgerera mũtharaba nĩ harĩ maũndũ mega monekaga, hena ũhonio, hena muoyo wa tene na tene. Na gwakinya nĩ kũrĩ etĩkia a kanitha wa Gatoreki wĩtĩkio wao harĩ mũtharaba ũkarikĩra makĩria na ũtaũku wa gũkua rũthario. Na hitho ya wĩtĩkia witũ nĩ atĩ Ngai nĩ atuĩkire mũndũ na agĩtuĩka ũmwe witũ na agĩtũrania na ithuĩ, arumagwo, athĩnagio, arĩage, anyuage, mũthia-inĩ kwamba mũtharaba-inĩ. Mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe. Gĩcunjĩ kĩa maandĩko kĩrĩa kiugaga mũndũ akue mũtharaba wake arũmĩrĩre Yesu, atungatĩri nĩ maratũtaũrĩra atĩ ti kuuga mũndũ oe mũtharaba aigĩrĩre kĩande, ĩndĩ nĩ gũtua itua rĩa kũrũmanĩrĩra na ũrutani wa Jesu. Mũiyũkie mwamũkĩre wĩra ũrĩa arutire harĩ mũtharaba-inĩ thĩinĩ wa ngoro cianyu. One nĩ kwĩrega kana kwĩima maũndũ, kwĩima gĩkeno, kwĩima maũndũ ma kwĩkenia we mwene na gũtigana na maũndũ. Na kũrĩ arĩa manekĩrĩra nganja ũhũthĩri wa mũtharaba tũburi-inĩ, Bishop Peter Njenga nĩ aratũthathaũrĩra gĩtũmi. Hau mbĩrĩra-inĩ nĩ hakomete mũndũ na nĩ mũndũ mũtĩĩku na nĩ mũndũ wa bata tondũ arĩ Mũkristiano. Koguo tũgĩkĩra mũtharaba ũcio tũreka twathika mwĩtĩkia haha. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuonania mũndũ ũyũ nĩ tũrarĩ ngwatanĩro. Hakĩrĩ ũguo o ta kĩgongona gĩtheru, mũtharaba nĩ ũbatiĩ gũtĩo na Akristiano magatarwo gwĩthemana na ciĩko imwe iria irĩ mũgarũ na wĩtĩkio ũyũ. Koguo mũndũ ũndũ ũrĩa wa bata nĩ matikae kuona, matikafocus, matigacũthĩrĩrie mũtharaba, no macũthĩrĩrie ũrĩa wakuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Na ũngĩhũthĩra symbol na njĩra njũru nĩ ũgũtuĩka ta wainamĩrĩra idols kana mĩhianano.
koguo as the cross itself nduri na hinya waguo mwene. Utauku wa mutharaba no ukorwo uri na ngurani kuma kanitha umwe guthii uria ungi, no undu wa ma ni ati igongona riria riatabanirio mutharabaini ria ukuri nirio ria bata makiria. Koguo mutharaba ne bisha mwanya muno thiini wa utoro witu ndeheranaga na ithui to nio njira iria Ngai athurire ni undu wa gutuhonokia na witikio uria mundu ari naguo bithiini wake kiu nikio kina bata na utheru wa ngoro ona meciria maya mangi ni maguku thi. Gukua na kuriuka kwa Jesu nikio kihumo kia dini ya Ukristiano, naguo mutharaba ni ruri rwa kwihanania na minyamariko ya Jesu o undu umwe na kuonania kurumanirira na morutani make. Ngiribotera Mount Kenya TV, Getu wa Ngari Maria wa Muigana.